Asante sana. Bagathi thumbs up. Nyahururu General gutire motungata. Samson Hinga kuma kuria Shamata na Njoroge kuma Naikuru akauga Naikuru gutirarutwo wira, koguo tukamba kumucokeria ngatho muno. Nairobi kuri aria mararuta, tondu ndiraigua ta Embakasi East marauga gutire, ndiũĩ nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ hau marauga gutire. Ta nĩ maũndũ marĩkũ maya mararora? Amu nĩ nĩ tũiguĩte interns makiuga o marenda marĩhwo 200,000, thirikari nayo ĩkauga aca, ithuĩ tũkũhota kũmũrĩha ciringi 70,000. Intern wĩra wake ũkoragwo ũhana atĩa, na akoragwo abangĩtwo wĩra atĩa e thibitarĩ? Thank you mũno, Mike. Intern nĩ ndagĩtarĩ ũthiĩte agathoma na aka graduate, ũguo na certificate, ũguo nĩ qualified. Ti mũrutwo atĩ ũrĩa ũngiuga nĩ mũndũ wĩ thukuru agĩthoma arĩkĩtie, no ona arĩkia kahinda ka mwaka ũngĩ ũmwe nĩ abatiĩ kũruta wĩra arĩ rungu rwa ndagĩtarĩ qualified medical officer kana consultant. Consultant nĩ specialist. Na arĩkia kahinda ka mwaka ũcio ũmwe rĩ, success no akĩrĩkie rĩu kũringana na wĩra wake, supervisor wake consultant akiuge no athiĩ na mbere rĩu agatuĩka medical officer. Na wĩra wa intern, bwana Njenga, nĩ wega kũmenya atĩ maũndũ maya marario nĩ mandagĩtarĩ, harĩ maũndũ marahutia thirikari nene na harĩ maũndũ marahutia devolved government, county government. Ta rĩu ũhoro wa intern training, nĩ yona health ya devolvwo, training yatigirwo national government na nĩo mekaga kinya training na posting ya interns. Koguo ũcio pure kana ũcio nĩ wĩra wa national government. Koguo intern ũyũ agĩtia 200,000 nĩ ena kĩhoto? Ũcio nĩ ũhoro ũngĩarĩrĩrio, bwana Njenga. Tondũ atwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ athiĩte thukuru akarĩkia, nĩ mĩaka 5, agathiĩ akarĩkia, ena mwaka ũngĩ ũmwe agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra rungu rwa ndagĩtarĩ mũnene. Ena kĩhoto gĩa gũkorwo agĩtia mbeca ici? Hau Njenga ndikuga ĩ kana aca. Ũrĩa ngwĩra mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩ shift kana ũrĩa kugaga shift ya policy, tondũ nona kwĩna ciĩga ingĩ cia the national government, Salary and Remuneration Commission, na nĩo macetaga mĩcara na benefits cia mwandĩkwo wothe wa thirikari. Na ti ministry ya health ĩrokĩrire ĩrauga atĩ makũheo 70,000, bwana Njenga. Nĩ Salary and Remuneration Commission na mwandĩkwo wothe wa thirikari, public service. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩga kana ogani ya thirikari nene ĩrĩa yugaga kĩrĩa mũndũ akũrĩhwo. Rĩu tũtangĩgĩikara thĩ tũkĩarie tuone kĩndũ gĩtagwo metrics kana tuone nĩkĩ mararũmĩrĩire nĩgetha mauge ndũngĩheo 200 na ũheirwo 70. Rĩu hau noho tũngĩkinyia ndereti ĩyo. Ĩĩ. Tondũ ndauria ũguo tondũ wa rĩrĩ, he ũmwe haha ũrauga atĩrĩrĩ, Njenga, ithuĩ twĩtagwo interns no twĩ marigĩtarĩ na tũrutaga wĩra mũnene gũkĩra acio me igũrũ ritũ. Ehe. We intern ndakwĩra nĩ mũndũ ũthomete na aga qualify, ona nĩ agraduatĩte. No rĩu program ya training ya ndagĩtarĩ ũrĩa ĩthondeketwo nĩ atĩ wona arĩkia no nginya arute rungu rwa andũ acio. Nĩwona o wĩra nĩ marutaga, tondũ ti mũrutwo atĩ ũrĩa wĩ mwaka wa gatatũ kana wa kana. Nĩ mũrutwo athomete, ageka igeranio practical na theory akahĩtũka, akerwo rĩu we no watuĩka ndagĩtarĩ. Koguo ka mathibitarĩ-inĩ maitũ nĩ marutaga wĩra. Kĩhoto nĩ kĩhoto na kĩu nĩkĩo kĩhoto. Interns nĩ marutaga wĩra. Ĩĩ. Ta twĩre nĩ maũndũ marĩkũ marĩa manene mũno marigĩtarĩ maretia kuma kũrĩ thirikari? Rĩu bwana Njenga rĩ, maũndũ marĩa ma ndagĩtarĩ maretia nĩ mana manene, magacoka rĩu o rungu rwa ũndũ ũmwe ũmwe rĩ ũgagĩtinangio. Na ta rĩu maũndũ maya no tũmarorire kũringana na kaunti ĩrĩa mũndũ araruta wĩra. Tondũ ta rĩu bwana Njenga rĩ, ta rĩu ithuĩ twĩ kaunti ya Nairobi. Ta rĩu mandagĩtarĩ nĩ marateta makauga atĩrĩrĩ, thĩna wao marĩ othe ũmwe rĩ nĩ kũimwo kĩndũ gĩtagwo comprehensive medical insurance cover, atĩ kũrĩa mararuta mawĩra makaunti mau matiramahe insurance, atĩ ona mũndũ angĩrwara ndangĩhota gũthiĩ thibitarĩ na bamĩrĩ yake. Na nĩma maũndũ macio kaunti imwe mekuo, tondũ tũkĩrĩ o kuona nĩ tuonaga. No ta rĩu woka Nairobi, Nairobi County, thirikari ya His Excellency ya Sakaja ĩhete to mandagĩtarĩ, mũruti wothe wa wĩra wa kaunti ya Nairobi ena comprehensive care. Magacoka makauga atĩrĩrĩ, failure by kana counties ikaga kũrekereria mandagĩtarĩ arĩa marenda gwĩka postgraduate. Noguo tiguo, tondũ Nairobi County kwĩ mandagĩtarĩ macokete cukuru gwĩka speciality, ona kũrĩa ndĩ Mbagathi marĩ kuo, na mararĩhĩrwo nĩ county nĩ thirikari ya county ya Nairobi. Magacoka nĩ mararia ũhoro wa mĩcara gũcererwo. Thirikari ya Nairobi, mũruti wothe wa wĩra arĩhagwo rĩrĩa kwagĩrĩire. Rĩu wakĩrora maũndũ mau, Njenga, ũgakĩrora ũkona ta rĩu harĩ ũndũ ũngĩ specific mararia ũhutĩtie county ya Nairobi. Kwĩ mandagĩtarĩ mandĩkĩtwo nĩ NMS, nĩ kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na NMS ĩ rungu rwa thirikari nene. Rĩu rĩrĩa Gavana Sakaja atekire ofa, andũ aya marakorwo nĩ hĩndĩ contract ciao irathira, o union ĩyo ĩgĩthiĩ igoti-inĩ ĩkĩrũgamia kwandĩkwo kwa andũ arĩkũ acio. Rĩu magĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, igoti rĩakĩrũgamia, gĩthiĩ ũhoro ũcio ndwakĩrũgama. Na bwana Njenga, nĩ ngwenda kwĩra thikĩrĩria, His Excellency Sakaja hĩndĩ atwĩtire mũcemanio, atongoria a mwena wake ũrĩa wĩtagwo executive wa thirikari, nawe aikarire hau mũthenya mũgima na union branch ya Nairobi ĩgĩtwo ĩgĩikara handũ hau, tũkĩnyita mathĩna maya, tũkĩrora ũmwe kwa ũmwe kwa ũmwe kwa ũmwe. Na maũndũ maya mothe, Njenga, tiga ma national government, marĩa county ĩrendwo ĩke, county ya Nairobi nĩ ĩhingĩtie. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, Njenga, angĩkorwo county ya Nairobi we wĩ ndagĩtarĩ na branch yaku nĩ yetwo na nĩ twaria na nĩ mwona nĩ mekĩtwo rĩ, kĩrĩa gĩgũtũma ũgome nĩ kĩ? Na county, angĩkorwo county iria ingĩ itirakĩhingia rĩ, gĩkĩ kĩmareta solidarity nĩ kĩ? Ta twĩre atĩrĩrĩ, thirikari nene na thirikari ya county rĩrĩ mekũgama mauge solidarity, no haswa merekereirie nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari cia county? Tondũ twara ũkauga kwanyu Nairobi, ũratwĩra inyuĩ nĩ mũrorete maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorwo. Yet no tũrona andũ aya me mĩgomo-inĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũrariga, Njenga, na tũkauga atĩrĩrĩ, health kana ũgima wa mwĩrĩ nĩ watuĩkire default gwĩ thirikari ya matũra. Na rĩu mwandĩkwo waku angĩkorwo nĩ county ya Nairobi rĩ, na nĩ kũhingĩirie maũndũ marĩa mũrauga rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ũgome tondũ county ĩyo ĩngĩ ndĩhingĩirie mũrata waku kana your colleague, ndagĩtarĩ mwenzako? Hau hakĩrĩ na kĩhoto, Njenga? Akorwo nĩ maũndũ ma national government rĩ, macio githĩ matigũkĩndirwo namo national level? No angĩkorwo county nĩ ĩhingĩtie, ona no korwo ndĩkĩhingĩtie mothe, no marĩa maingĩ ta 70% kana marĩa manene nĩ mahingie, kĩhoto nĩ ũgĩcoke wĩra ũtungate mũkenya mũkĩaranagĩria na mũkwandĩki waku. Ĩni. Kũrĩ aya matagomete, kũrĩ amwe arĩa matagomete, tondũ ndona mũndũ akiuga haha, "Hi Njenga, I was in Jerry kuma Kiserian, nilipeleka mtoto wangu Mbagathi, alitibiwa. God bless you, Dr. Alex." Tareke njũrie atĩrĩrĩ, kũrĩ aya matagomete, mũtirona ta mũkũmũikia mũtino-inĩ nyingĩ ũngĩ mũnene kũrĩ union ĩno yao KMPDU, rĩrĩ marathiĩ na mbere na wĩra wao? Ndikuona, Njenga, tondũ rĩrĩ, ona rĩrĩa warĩkirie marĩkirie cukuru ĩyo rĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo oath muma. Nĩwona na still ona mũndũ akĩrĩ o ũtongoria-inĩ ũcio rĩ wa union na agĩtongora arĩ o union-inĩ rĩ, harĩ o kĩndũ gĩtagwo conscience, thamiri ciaku. Ũmũndũ. Ũmũndũ waku. Ta rĩu ndakũhe ngerekano atĩrĩ, bwana Njenga, ta rĩu kana kau gaciarwo rĩ, nĩ gatwarwo ICU Mbagathi rĩ, kweri kweri ndagĩtarĩ ta ũcio, na twĩna mandagĩtarĩ mega mũno Mbagathi, Dr. Manyasi, Dr. Zanu, aingĩ arĩa maratungata ciana icio, tondũ mwana ũcio ndũngĩmũrekereria. Ona wathiĩ department ingĩ noguo, na to Mbagathi, ona Mama Lucy, ona Pumwani, nĩwona? Na nĩwaigua ona to Nairobi, kũrĩ o kaunti ingĩ irauga mandagĩtarĩ makĩrĩ o kuo. Ĩĩ. Asante. Ĩni. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 na wĩra mwega mũraruta. Thank you, No Njenga. tũgũthiĩ na mbere na gũgũcaria. Thank you. Tũthiĩ tũkĩũranagia nĩ atĩa tũgwĩka nginya mũgomo ũyũ ũgomokwo. One. Asante sana. Thank you very much. Tuma na ndagĩtarĩ Alex Irũngũ, nĩwe CEO wa kũrĩa Mbagathi Hospital. Ngatho nyingĩ mũno ona inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranĩire wĩheani wao gũkinyanĩria motungata matiganĩte na ũthii wa na mbere na makĩria ũtheru. ũtheru wa taũni itiganĩte cia kaunti ĩno na kũrũmĩrĩra mateta marĩa makoretwo magĩikio nĩ mũingĩ na ahũri a biacara megiĩ ũtheru na taũni icio hamwe na thogora wa marũa ma wonjoria. Gavana Kĩarie Badilisha augĩte maya nĩ maũndũ thirikari yake ĩramũrĩka na kinyi ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ na anyiti itemi matiganĩte. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩwe ũratũtarĩria. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yarĩire mĩbango mĩkinyanĩru ya kũngania gĩko mataũni-inĩ matiganĩte itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtheru wa taũni icio. Arĩtie rĩrĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ onjoria taũni-inĩ cia Injinia na Mairo inya megiĩ ũngania wa gĩko na gũtheria mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Already nĩ tũrutĩte mbeca cia kũgũra nyamũ ciĩtagwo skip bins. Icio nĩ iria ikĩigagwo taũni o taũni o taũni nĩgetha wananchi handũ ha kũiga gĩko thĩ magekĩra hau. Already budget-inĩ itũ nĩ twĩkĩrĩte gakari getagwo skip loader karĩa koyaga skip bin ĩyo gakaigĩrĩra mũgongo gagatwara na gacoka. Nĩ tuondete igĩrĩ nĩgetha taũni citũ ciothe tukorwo kahinda-inĩ rĩo kau. Badilisha augĩte mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ thirikari nĩ yongereire thogora wa marĩhi ma marũa ma wonjoria. Thirikari ĩnyitithanĩtie marĩhi ma maũndũ matiganĩte nĩguo kũnyihia mĩeke ya ungumania ũngania-inĩ wa magoti. Ũrĩa tũrekire nĩ gũcokanĩrĩria marĩhi, mũndũ agatiga gũthiĩ akarĩha business permit hau, agathiĩ akarĩha food and hygiene na hau, agathiĩ akarĩha weight and measure na hau, agathiĩ akarĩha conservation na hau, irekĩrwo nyũmba ĩmwe warĩha mũthenya ũmwe ũkainũka ũthiĩ ũkahũre biacara. Na hau nĩ wega mũno tondũ nĩ ũkũhota kũria kĩũria mwanyandĩkĩra ratiri na niĩ ndikoragwo na ratiri nĩkĩ. Arĩtie gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro nja ya wabici ciake mwena wa Olkarau kũrĩa augĩte kũrĩ na ũteti ũraingĩrio marĩhi-inĩ ma license na ndũkũheo mweke. Andũ metĩkĩre na matige kũingĩria siasa ũhoro-inĩ ũyũ, matige kũingĩria ũhoro siasa. Hakorwo hena grievances yothe nĩ ĩrehwo ta memorandum tũkũmĩthikĩrĩria. Tiga gũthikĩrĩria andũ acio maroka makarũgama hau stage magakwĩra atĩ ndũkarĩhe igoti, kwaga kũrĩha igoti gĩceria ĩkuhĩrĩirie gwĩtwo economic sabotage. Ngiribota Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Peter Mwangi. Ĩ hihi kwanyu mũĩ ng'ombe nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuma ũkuui-inĩ nginyagia ũrĩmi-inĩ ng'ombe ĩkoragwo na itemi inene mũno, na ng'ombe ici cia mwanya cia Kirinyaga ikoragwo irĩ wĩra-inĩ wacio nginyagia mathaa ma ũtukũ. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga Boni Wathuku akoretwo akĩenjera na gũthuthuria ũteithio ũrĩa ng'ombe cia ici cia mwanya ikinyagĩria kũrĩ aikari na ahũri biacara a mwena ũcio wa Kirinyaga, na nĩaharĩirie riboti ĩno. Arĩithi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩithagia ng'ombe nĩ ũndũ wa iria na nyama, no kaunti-inĩ ya Kirinyaga ng'ombe ĩrĩ na wĩra ũngĩ wa mwanya mathaa-inĩ ma mũthenya ona ũtukũ, na kũrĩa ĩhũthĩkaga na ũrĩmi na ũkuui wa mĩrigo na gĩkĩro kĩnene. Kĩroko kĩa mũthenya wa kana mĩhang'o ya wonjoria ĩnyitĩte thing'a thoko-inĩ ya Kutus, na wonjoria ũyũ gĩcunjĩ kĩnene ũkinyanagĩrio nĩ ũteithio wa ng'ombe ici, kuona atĩ ikoragwo irĩ cia ũteithio mũnene na gũtigĩrĩra atĩ ũkuui nĩ wakinyanĩra na njĩra njega. Na nĩ ndutaga ng'ombe ici ciũkaga gũkũ na marigũ. Iko njega to iko cheap mũno tondũ kuma na gũkũ mũtitũ nĩ tingĩremera mũno tondũ nĩ menyeru na kũu gĩcagi-inĩ. Ng'ombe no ĩkue mũrigo mũnene bakubĩ ota pick up tondũ nĩ kũbota gũkua kinya marigũ bakubĩ marigũ 100 nekarete gũkũ Kutus. Tũgacemania na John Mũraya thoko-inĩ ya Kutus na kũrĩa araramata ng'ombe yake ĩrĩa augĩte atĩ nĩ ya ũteithio wake ta mũrata wa hakuhĩ, kuona atĩ nĩ amĩhũthĩrĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10. Ng'ombe ndĩ mwĩkaru nayo ta mĩaka 15 ndutaga wĩra nacio, na nĩ nyonete umithio wa ng'ombe tondũ wagũra kagombe kanini ng'ombe ĩyo no ũkĩthũkũma na yendia kwa ĩgĩkũraga, koguo ĩtĩkoragwo ĩgĩte nĩkĩo ĩkoragwo ĩkĩongerera. No wagũra kĩndũ ta tukutuku ona ũngĩmũgũra ũmũthĩ, rũciũ ũngĩtua kũmĩendia ũkũmĩendia bei nini gũkĩra ĩrĩa ũragũrire kana bikibiki. Atarĩirie atĩ ng'ombe ici ciendaga kũrũmbũiyo ta mũndũ na njĩra ya kũmĩhe irio na kũmĩkĩra iratũ o ta mũndũ, na nĩguo mahũngũ maya matigathũke barabara-inĩ rĩrĩa ĩrakua mĩrigo. No ũcemanie mũndũ aumĩte Kĩmunye kuma Kutus na nĩ kilomita nyingĩ, wone ekĩrĩte ng'ombe nginya iratũ nĩ ũndũ wa kũrĩkanĩra mi, tondũ mabũngũ maya no nĩ marĩkaga nĩ rami, koguo nĩ maprefer gwĩkĩra iratũ. Nĩ tuonaga ũkui wa ng'ombe wĩ mwega tondũ ng'ombe ĩkoragwo na hinya nginya gũkĩra bunda na nĩ ĩkuaga nginya gũkĩra nginya tukutuku kana 1200. Ng'ombe no kũbũna kũbũna ĩrĩe bũne ngirini gũtuĩra thara nyaki ĩcoke rĩu ũmĩmenyerere ũhoro wa kũmĩrũmagia cumbĩ. No ũkui ũyũ ndũthiragĩra nduma-inĩ yaingĩra, kuona atĩ icere ritũ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya mĩhang'o ya ũkui ya mĩrigo no ĩrathiĩ na mbere na kwĩna nduma na ng'ombe ici irĩ o maitho. Wa mwanya nĩ atĩ ng'ombe ici nĩ ihotaga gũthiĩ ũtukũ ikuĩte mĩrigo ĩno, ũndũ ũrĩa ene marauga atĩ nĩ kumana na ũmenyereri wacio. Na nĩ ũĩ mwene tau ĩno mwene ndĩngĩmĩbũra ĩtingĩthiĩ, rĩu ĩbũragwo nĩ mwene. Ĩrũma nĩ tondũ nĩ yamenyeririo na ĩkoragwo na mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩthiĩ nayo ĩ, nĩ ĩrũmagĩrĩra ũrĩa mũndũ ũcio ũmĩtwarithagia akoragwo akĩenda ĩthiĩ tondũ gũkũ kũrĩa ĩtwaraga indo. Aikari a Kĩrĩnyaga nĩ merahagĩra ng'ombe ici na njĩra ya mwanya kuona atĩ mĩtũrĩre yao ĩkoragwo ĩrĩ mĩhũthahũthũ nĩ ũndũ wacio ũkuui-inĩ na ũrĩmi ũkagacĩrithio nĩcio. Ũcio kuma ndĩ mũnini nginya rĩu no nyonaga nĩ irutithagio wĩra. Tene nĩ ndonaga mũciĩ gũgĩũka kũrĩmwo nĩ ng'ombe kũrĩa twarĩ tũrĩme tũ andũ ta mũgwanja mũthenya ũmwe kana mĩthenya ta ĩrĩ, ngona ng'ombe nĩ cioka ng'ombe igĩrĩ na ciarĩma na mathaa manini ta matano ũguo, na makarĩkia wĩra makaingĩra mũciĩ ũngĩ. Ng'ombe twaruta wĩra nacio nĩ ikoragwo na ũhoro ũcio wa gũtũteithĩrĩria kumĩria mĩrigo na njĩra ya mũthemba ũcio. Ĩ hihi gũkuithia ng'ombe mĩrigo nĩ wega? Mũteteri wa ihoto cia nyamũ Peter Ndung'u agatũcokeria kĩũria gĩkĩ agĩtĩtĩrithia atĩ citiagĩrĩire kũherithagio kuona atĩ ng'ombe nĩ ciguaga ruo ta mũndũ. Kaingĩ na kaingĩ andũ moĩ bata wa ng'ombe nĩ iria na nyama, no kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga bata wa ng'ombe nĩ mũgarũ na ndeto ĩno, kuona atĩ nĩ iteithagĩrĩria andũ gũkinyanĩria mĩhang'o yao ya o mũthenya na njĩra ĩgiĩ gũkua mĩrigo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Ituge tũraranĩria na Beatrice Njũgũna ciĩgiĩ bata wa ciana gũikara mũthingi-inĩ wa mũciĩ. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Ah, wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, niwaambia kwamba skiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mate ilhali tuna wino. Cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante, asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya tuende mbele, Kenya tuende mbele. NCBA, go for it. Nĩwĩriragĩria kwĩgĩra buroti in the title Imara Land Investments Limited tũkũreheire Achievers Gardens Naikuru Phase 3 mũgũnda mũirige wĩ harĩa Naishi Njoro ndagĩka 15 kuma Nakuru City 3 minutes umĩte Njoro Naishi Highway deposit nĩ 60,000 icio ingĩ ũrĩhe o kahora ona no wĩgwatĩre Serene Gardens Joska mũgũnda mũirige ndagĩka 45 kuma Nairobi na 10 minutes umĩte Joska Town hakuhĩ na St Monica Secondary School. Deposit nĩ 100,000, icio ingĩ ũrĩhe o kahora. Site visits nĩ o mũthenya. Thimũ nĩ 0717 444 333. Imara Lands, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Eni nĩ Mawega Company Limited magĩkũngũĩra mĩaka 19 ya wendia wa mĩgũnda, wĩhokeki na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra wao. Koguo we ũretha mũgũnda wa kũgũra, ũgũre na Mawega Company Limited. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Jiomoshe na 100,000 Kenyan shillings in daily cash prize na Jet X on shabiki.com. Janjaruka na ujiomoshe leo leo. Ingia shabiki.com, launch Jet X with a minimum of 20 bob tu. Skuma jet yako to the highest multiplier of the day tukujenge na 40,000 shillings kila siku. Number 2 anawai 15,000 shillings na the third highest multiplier anapata 10,000 shillings. Sijamalizana na wewe. Number 4 to 10 tunawajenga na 5,000 kila mtu. Usipitwe na hii chance. Kuwa rubani. Jiomoshe na Jet X on shabiki.com and win big. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB number 359. Ũgũkorwo ũĩ maũthĩ ma ng'ombe ya iria, ndũkenderio ng'ombe ya nyama ũkĩragwo nĩ ng'ombe ya iria tondũ ĩrĩ na matũ. Rangi nĩ ũkoragwo na grade tofauti tofauti. Kũrĩ marangi makoragwo marĩ premium na kũrĩ marangi metagwo economy. No kĩronda gĩakwa arathigitha cumbĩ, no ningĩ patĩ-inĩ ĩno ngũnina mwĩtĩo ũcio wake, ngũnina kĩroto gĩake ona rũciũ rwake. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen, iko kila mahali. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Tũrathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno. Mũbango wa thirikari wa kũnina mĩciĩ ya ciana ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8 yũkĩte ũkoretwo ũgĩtumũra mawoni ngũrani makĩria kũrĩ arĩa marĩ na mĩciĩ ĩno. No kũrĩ Beatrice Jona, mwambĩrĩria wa mũciĩ wa ciana wa Hosana mwena wa Gĩthũngũri kũrĩa Kiambu, kũninwo kwa mĩciĩ ĩno nĩ kĩguni kĩnene mũno kũrĩ ciana tondũ wendo wa bamĩrĩ ndũngĩninaninwo nĩ ũndũ ũngĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Sasa ũtungata-inĩ wa Beatrice Njuguna kũrĩ mũingĩ arongoreirie kũhonokia ciana iria itiganĩirio, ũndũ ũmwe na gũthara andũ ethĩ arĩa morĩire njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia. Jesu atwendete, Jesu atwendete. Kwa ihinda rĩa mĩaka 20 akoretwo akĩgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana iria itiganĩirio, rĩtana rĩrĩa arauga rĩaumanire na marĩa agereire mũtũrĩre-inĩ wake. Ngĩigua thĩinĩ wakwa ta mũtũrĩre wakwa wa gwĩtĩkĩrĩka, na nĩ ũndũ wa kũ live in ngaigua ndĩ rejected kind of, na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ ndakoragwo ndĩna merirĩria atĩ Ngai angĩkandathima rĩ, nĩ ngateithia mũndũ ũrĩa mũndũ mũtiganĩrie. Niĩ ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ tũgeretie mũno gũthara ciana icio, no handũ ha kũnyiha is unfortunately kuongerereka marongerereka. Na rĩu mũndũ wothe ũiguaga ruo nĩ ũndũ wa kuona atĩ no ũhote mwana akĩũra nĩ ũkaigua ruo, na angĩkorwo no ũhote kũmũcenjia ũkageria ũrĩa ũngĩhota gwĩka, nĩkĩo gĩtũmaga ũigue kũrĩ na andũ angĩ marathiĩ not because of anything else but just to save a soul. No na makĩongererekaga, Beatrice aranyita mbaru mũbango wa thirikari wa kũnina mĩciĩ ya ciana, tondũ thutha wake gũikara na ciana ihinda iraya, arauga mũciĩ nokuo kwagĩrĩru na ciana. As much as nĩ ũkũmenda me hamwe, ti ũndũ ũmwe na ũrĩa egwaku nyũmba. That is, ũcio nĩ ũndũ different mũno. Wa mbere, mamu wambe menye mwana ũcio ahetwo mathaa ma kũrĩa, 1:30 breakfast, 7:00 ranji, 6:30 inyuothe mũkorwo mwĩ dining hall. Nĩwanyita? No kwao gakombe kaigwo hau, kĩbũyũ kĩigwo hau gĩa cai rĩ, mwana ũcio arĩnyue cai ũcio rĩrĩa ekwenda. Nĩ nyendete ciana icio na nĩ cinjũĩ, nĩ ndĩmendete mũno, no ũgakorwo ũkona kana kau hena kaũndũ karaigua nĩ gatigirie na gakandimayaga ciana iria cireretwo in a family setup. So my desire, ũguo thirikari ĩreka, reke tũ embrace wapendwa, na andũ metĩkĩre kuoya ciana, andũ metĩkĩre kuoya twana, nĩgetha ti tondũ mamu gũtirĩ, reke ituĩke rescue centers. Ĩ mwana akoyo agaikaranga akona foster family, tondũ rĩu twarega ciana ici cioywo nĩ family. Niĩ nĩ menyete wega atĩ gũtirĩ kĩ tũtingĩhota kũmahe maũndũ mothe me thĩiniĩ me ngurubu andũ 100 ma mũndũ, na wĩ mũciari na wĩ mwerũ, ũngĩmeka atĩa? Maciaro ma wĩra wake wa gũthara ciana kuma mathĩna matiganĩte amonaga kũndũ gũtiganĩte, tondũ aingĩ nĩ mahotete kwĩrũgamia, kĩroto matangĩakinyanĩirie korwo mationire mwĩgitio. Njugaga atĩrĩrĩ, ona ciana citũ iria tũrerete rĩ, no ngomũreraga nĩgetha ũmwĩhokage. Ngai aigĩte kũrumwo nĩ andũ arĩa mehokaga andũ arĩa angĩ, koguo ona tũtiareraga ciana nĩgetha atĩ ndĩmetagĩrĩre. Niĩ no hoyaga Ngai magokaga magakora ndĩna kĩndũ, no rĩrĩ, mwana ũcio aumaga arahota gwĩteithia, ithuĩ mũndũ ndekũigua wega. Koguo nĩ tũkenaga mũno. Niĩ ndacemania na ciana icio ngona mwana ũcio nĩ mũtheru, mwana ũcio nĩ mwega, na rĩngĩ ndamuoete from the streets, ngenaga mũno. No na kũrĩ na amwe mehotete, Beatrice aratarĩria kũrĩ na amwe marikaga mũtondo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia, na nĩkĩo ambĩrĩirie ceceni ya kũrigita ũrĩu. Tũtuĩte matua atĩ mũndũ akiuma gũkũ gwitũ twĩna mũbango wa exit. We have a mũbango wa exit program. Nĩkĩ endete mũno gwĩka, nĩkĩ tũngĩmũteithia tũ hamwe na andũ ao, tũkagĩa na what we call family therapy, magaikara thĩ tũkamarĩria, angĩkorwo nĩ mekũhota gũtwara mwana ũcio hau hangĩ, angĩkorwo ndarĩ na andũ ao tũgecia tũkũmwĩka atĩa, tondũ Ngai agĩtwĩtĩte o ũrĩa tweka ndaneka Hosanna Children's Home, nĩguo ndĩ na mũbango wa gwĩka ũguo, tũgatigĩra mũndũ ũcio ndegũtuĩka tũhũ. Nĩ andũ aingĩ atũnganĩte nao arĩa mamuonetie ũriku wa thĩna ũyũ wa ũrĩu, na rĩrĩa matwarana thabarĩ na makahona, akagĩa na mayũ ma gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. He mwanake ũmwe watũmire ngoro yakwa yone ciana ici no icenjie, andũ aya matithiĩte mũno, they've not gone too far to come back. Ngĩciria no macenjie, tondũ wa mbere he mwanake ndareheirwo na ahũthagĩra bangi mũthogoto ũmwe ũmwe 10 per day, na nĩ ahũthagĩra ndawa ĩtagwo cocaine. Mwanake ũcio nĩacokire back to normal, and today he's working in Dubai. He's a graduate working in Dubai. So that one is the one that made me think that now ndikenda gwĩka na ũrimũ toguo ndekire ngĩteithia Dennis Kamau. No ndeithie mũndũ ũngĩ na njĩra ĩrĩa ya ũgĩ ũrĩa wĩho, tondũ kwĩna ũgĩ wa kĩ kũgerera through the medical way. Ingĩkenda kuma gũkũ thĩ njenjetie life ya mũndũ ũmwe kana 10. Right now ndĩraigua ndĩna desire ya gũcenjia narĩ mũndũ ũcio wonekanaga te tũhũ, ũcio tuonaga mũtaro-inĩ, atuĩke mũndũ wa bata, na nĩ njũĩ nĩ possible. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Beatrice Njũgũna, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Na tũgĩcokereria athaki a taekwondo bũrũri-inĩ kũrĩkia meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia Zanzibar. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Ngatho nyingĩ mũno. Reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ mathako, kũrĩa athaki mũthako wa taekwondo arĩa makoretwo makĩgiritania na kĩama kĩa ITF, arĩa magathiĩ gũkorwo makĩrirũkia bendera ya Kenya macindano-inĩ ma mũthako ũyũ bũrũri-inĩ wa Zanzibar, nĩ manjĩrĩirie meharĩria mao, ĩndĩ maugĩte thabarĩ ĩno yahota gũthinĩkana angĩkorwo matikuona mbeca cia gũteithĩrĩria thabarĩ yao. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mathako maya matanyĩtwo kũhanĩka mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ, na athaki a Kenya makang'ethanĩra na athaki a timu cia mabũrũri ma Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũharĩrĩria arutwo aitũ arĩa mũno mũno marathiĩ East Africa kũrĩa Zanzibar mweri wa 8. Mweri wa 8 tũgakorwo na mathako ma East Africa, mabũrũri mothe ma East Africa magakorwo magĩcemania Zanzibar nĩgetha gũkorwo na macindano ma East Africa. Ona thengia wa mũthako ũyũ gũkorwo ũgĩte ngumo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa arutwo kũũhĩmbĩria, athaki aya marauga nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ũkunderu wa kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩtũma kĩama gĩkĩ gũthagania mbĩtĩka cia mũthako ũyũ cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Thĩna nĩ mbeca cia rĩrĩa tũratwara ciana citũ igathake mũthako ũyũ. Rĩngĩ nĩ tũrakora ithuĩ ta aciari nĩ tũrenda mũno na mwana nĩ tuona ena ũhoti wa gũthaka, no twacoka mĩhuko itũ tũkona tũtikũhota rĩngĩ gũtwara mwana ũcio haraya nĩ ũndũ wa kĩgĩna. Athaki na arũgamĩrĩri a mũthako ũyũ rungu rwa kĩama kĩa ITF marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 69 kuma rĩrĩa mũthako ũyũ wa taekwondo wanjĩrĩirie. Tũkoragwo tũkĩhanda mĩtĩ o mwaka o mwaka ĩ njĩra ya gũ celebrate birthday ya ITF Taekwondo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Charles Gĩkunga, na hau nĩho tũgũkinyĩria. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũrarie thayũ. Rũciũ rũcinĩ tũcemanie thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ tũgakorwo na maseneta erĩ, nĩ tũgakorwo na